ari na kanini na nigetha one wihokeki wake hari Ngai. Koguo ri gutire mundu tangiheana onokorwo ti mbeca miario miega kwariria mundu wanyu hau uguo gicagi-ini kianyu ataragirio tondu ni akoragwo akirorwo na maitho moru ati ciana ciake ni aici mutiendaga kwaraniria no uthi kumwariria utume ende Ngai utume Ngai ucio hunjagio onekane tari mwegega. Ihinda ni riathirire riria andu mathiaga kanitha-ini, kanitha cia kihingirwo, urahunjia Ngai atia na gutuma andu aria matonaga ta kwi Ngai gukorwo ta kwi Ngai ukahana tari we. Na nikio twina Adopt a Village na muthuri wetagwo Mwaura kuma kuria ria Kiambu County na manyitanite mari andu na thirikari ya county ya Kiambu nigetha matigirire ati mundu ucio wothe utari na gia kuria nona gia kuria na nigetha wona gia kuria ri ukorwo wina muturire mwegega na ukorwo na mwihoko. Mundu utari na gia kuria ndari na mwihoko na nikio Adopt a Village mokite nigetha tumenye tukumateithiriria atia kana megututeithiriria atia. Twina muthuri wetagwo Mwaura. Good morning Mwaura. Good morning. Kuhana atia? Ni kwega muno. Kwanyu ni kwega? Gwitu ni kwega. Ndiria njirega kuo. Yes. Kari mwena uriku? No ria vai wa kiuga. Yes. Karibu sana. Ndenda ugeithanie kamera ino imbere yaku. Umere ritwa riaku niki wikaga na nigetha tumenye umite ria baiha. Okay. Yes. Ni wega muno ni ngatho muno wangeci ritwa riakwa njitagwo Mwaura. Oguo mwakirwo gwitu ni ria vai ni kuondereirwo. Nao wira wakwa ngoragwo ndi mundu wa mathabu na riu kwanja ni hindi ndirarikia wira kundu KPMG. Wow. Kuria ndiratwire ndugamirire ndarikirie wira wa CEO last year. Wow. Na riu mwisho wa mweri uyu ni ngurikania na KPMG. Wow. Nyambirie wira kuria Sterehe Boy Center ni kuo ndathomeire kurugamirira kuo. Uria mathabu? Mawira wa mathabu? Kurugamirira thukuru yothe riu. Wira wa mathabu uraruta? Ndarutaga KPMG. Nyuguthi gututarira cia Kemsakani. Uria cithiete but anyway karibu sana tukite tugaga icio hu. Icio hu. Karibu sana but anyway ni twakena ni gukorwo twi nawe haha nigetha ututaririe uhoro wa Adopt a Village na hii no ukorwo ututariria Adopt a Village niki na niki mureka. Okay. Adopt a Village ni mubango kana mutaratara warehirwo ni county ya Kiambu. Murimo uyu hindi iria wokire king'uki giki gia corona ugituika andu a Kiambu na Nairobi ni makuhaniriirie muno. Niguo Andu a Kiambu marutaga wira Nairobi, arimi a Kiambu marehaga indo ciao Nairobi. Niguo Na hindi iria murimo waingihire Nairobi ri andu a Kiambu makiona no nginya twimenyerere. No kwahingwo ri hindi iria mawira mahingirwo ri mundu urutaga wira guku kana arehaga tuboga twake guku Nairobi akiaga gia gwika atia gia kwendia na aga kwendia ri ndekuona gia kuria. No korwo kuri andu aria marutaga wira guku kwa golf gutire wira maundu mothe ni mahingirwo. Na riu haha turamera mundu aikare mucii ethambe moko agacoka akoria atiriri murimu uyu wa corona ri wi hanene muno nani no ng'aragu ri haha nani riu ri ni guikara mucii kana ni guthii gucaria gia gwithamba moko ndieki one riu no aigua riu county governor agita andu maigana ona akimera riu ri no mundeithie muikare mwikando andu private muone uria mutungiteithania maundu ma guthondeka thibitari ciagire nigetha ihote kurigita andu no tucoke tumenye uria andu mekuria. Hau niho mubango wambiriirie na tugicoka tugitua ati okorwo ithuĩ ni tukwirutira andu binafsi maundu ma county twige kando ao mathie na mbere na maundu mao ithuĩ twambiririe maundu ma mibango ya kurora thibitari tuhoya andu mbeca cia guteithia thibitari ta Tigoni, Thika, Gatundu, Wangigi na tucoke tuhoye mbeca cia gucaria irio cia kuhe andu aria ahotu andu aria thĩni andu aria matarehota. Riu uguo niguo mubango wa Adopt a Village wambiriirie na mubango ucio undu wa mbere tugire ithuĩ no nginya ukorwo ni mwihokeku muno. Ati gutigatuike ati haha he mutu wokire na nduramenyeka kuria wathire. Niguo na riu ni undu woguo ri undu wa mbere uria tugire no nginya tucere icagi ciothe cia Kiambu na andu megwitwo civil na MCA na rugamiriria kanitha na athuri na atumia a icagi icio. O gicagi kiugia atiriri ni twi muciĩ muna
matirĩ na gĩa kũrĩa matuhe rĩtwa rĩu na matuhe namba ya ID ya mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũcio wa gĩthaku kĩu na matuhe namba ya thimũ rĩu twanyita marĩtwa mau rĩ tugacoka tukarora tukamenya atĩrĩrĩ rĩtwa rĩrĩ twaheo rĩ nĩ rĩao tukoria mugathuthuria mukamenya kanima bwana Mwaura no nyende kumenya atiriri gikundi giki kenyu ri githondeketwo ni andu igana na muoyanire kumana na kunako riu ri ni thimo oguo ndauga ni tondu wakigwa ndiratwire muruti wa wira KPMG na ni joine na andu aingi riu governor ni ahurire thimo akinjira ni ndirenda uteithio na gicoka akinjira he gikundi giki kiambiriirio kirugamirirwo ni mundu witagwo Eddie Njoroge na Eddie Njoroge nake akiri muruti wa biashara na patron witu ni muheshimiwa George Mohoho na kwina andu makinyete andu 40 maingirite gikundi-ini giki na mundu ni kwirutira hatire mundu urarihwo kindu niguo ni indo cianyu mugacangana kuigua atiriri andu aitu ri matingithinika hindi teno ya janga eno ya corona hindi ria mundu ena uhoti oguo bauga atiriri guteithia muthini ni kirathimo kiao kia Ngai na njuri atiriri tondu kuri andu matari mamenya uhoro wa kuheana mundu aheanaga ni gutonga aca mundu aheanaga niki mundu aheanaga muno ni kumenya fata wa guteithania ni ngwire maica makwa ndakwira gwiturire abai tukurite turi andu acio 10 mamu wanyu mucerire muri 10 turi 10 oh my god riu aturaga atigitie kamwe akinyie ki timu ya mubira na riu ri ndari ki kana ki twakurire na thina muno na riu niwe waigua ndingithie sterehe ni kundeithia yandeithirie koguo nie mwenyewe ni njui fata wa guteithio na nie kumanagia na andu aria turaria nao ri hatire mundu toi ati kana kiria wina kio ungiona mundu ungi ndari no nginya muteithie kana ni irio kana ni githomo nigetha uhote kugarura maica ma mundu tariu ni wona njikarite haha ri ngoragwo na ngatho hingo ciothe tondu ni ngiri muriu kana ingiri mukuo mamu ateithikire etagwo wa mutwari akuire mwaka wa 2017 mweri wena no ni twa celebrate maisha make muno tondu ari murwiri wiathi ari mwenda andu na ari mukunyani aroma kukunyana ni kuga atia ni hadafu aroma makwega kuraga bona Mwaura no nyende kumenya atiriri kuri andu ingi ungicokerie ngatho na ni nyendaga andu mari uguo na ni njiraga mundu karugano ka mundu gakoragwo ke irio cia Ngai nigetha mbararagio ni acio ngiririkana makunyitire guoko riria mwakuraga nigetha ungithie nginya kuu athire starehe na niki magwikire ni ri muturire-ini waku wahinyiririkite muno ndio tugikura ri maitu hindi yo tondu niwe twikaraga nake gicagire arutaga wira kahwa-ini na gwiciria andu Kiambu andu makiaria uhoro wa Kiambu ni mugaga ati Kiambu ni gwa itonga niguo matiui Kiambu macere matiui Kiambu itonga icio ri ni andu anini muno andu aria ingi a Kiambu maikaraga icagi ni aruti a wira kuri andu makuriire kambi kuri andu aingi mena icagi slums mokire gukombora na Kiambu ni andu othe a Kenya ti a Mugikuyu ona igwe tukiaria Gikuyu haha riu nie ngikura ri wa mbere maitu ni arutire wira na hinya muno ni nderetwo ni atumia cucu maitu tata no igwa ni arutire wira mwega muno mundu turi ungi warugamirire wega ni mwarimu munene wa thukuru ya primary ria ndathomagira etagwo Mr John Wainaina ndakugeithia hari ori mwarimu ari oho haha Ngegu na riu ngithoma ri tondu ndaigatagwo muno ri makimenyana mami agicoka akimenya tondu kamwana gaka ni kogiri ati kuingatwo ringi riu ngigithoma wega na nowe wacokire agithie akioya fomu ya starehe akindehera riu kumanagia handona fomu iyo niguo ndamenyire atiriri haiya koguo ndikurikiriria kahwa-ini
no kauma mboco no kauma no guma guku ndoro-ini ngikiyuria form ngicoka ngihituka ngikioyo sterehe hau niho maica makwa magarũrũkĩire na mũthuri ũgwĩtwo Jeffrey Griffin nake agĩkĩnũnga rĩu no aigua rĩu hinya ũrĩa ndĩ naguo ndĩraheo wĩra wake atĩ nĩguo nĩ niĩ ngũthiĩ kũruta wĩra wa mũthuri ũcio atĩ mwarimũ ũcio etagwo atĩa wa primary ũcio wa kũnyitĩrĩra etagwo John Wainaina. Haya, John Wainaina amenye bwana Mwaura ni akenete muno na Ngai amũrathime na mũtũrie mĩaka mĩingĩ na nĩkĩo mũkĩte na Dr Village nĩgetha gũkagĩa ciana ingĩ ta inyuĩ tondũ na inyuĩ mũkorwo mũkĩneanĩrĩria mũgũkorwo mũkĩhũthĩra mĩtaratara ĩrĩkũ nĩgetha gũtigĩrĩra kana vision yanyu nĩ ĩrĩkũ? Wa mbere nĩ waigua tũrenda kwamba kũmenya mũndũ ũrĩa mũhũtu na mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũheo irio na o ũguo ndauga no nginya marĩtwa mau moywo na bũrũri nĩ wathũkire tondũ tukĩoya marĩtwa maya rĩ kũrĩ andũ angĩ marenda kwĩingĩria hau na ti ahũtu na niĩ ndamerire atĩrĩrĩ hĩndĩ kiumia kĩu kĩrathire hĩndĩ twaheaga andũ irio Thĩka ngĩmera atĩrĩrĩ wĩ okorwo nĩ ũramenya wĩna kĩndũ rĩ irio ici nĩ 2,500 imagine cia mũciĩ ũmwe mweri ũmwe 2,500 weingĩrie hau ũtuĩke nĩ ũkuoya irio ici cia mũthĩni rĩ nĩ werehera kĩrumi nĩguo tondũ rĩu ũcio nĩ athĩna na we tio waheagwo rĩu koguo marĩtwa maya magĩkĩrwo rĩ nĩ tũrahoya mũno mekĩrwo na wĩhokeku nĩgetha andũ arĩa magĩrĩire mekĩrwo rĩtwa-inĩ rĩu na nĩ maroya kahinda kanene mũno hĩndĩ ĩrĩa gwathũkana rĩ tondũ rĩu ndoria rĩ ngerwo atĩrĩrĩ ũyũ rĩ mũriũ rĩ arutaga wĩra ũyũ na nĩ amateithagia kana ũyũ rĩ nĩ araka nyũmba ya ihiga na rĩtwa rĩ haha rĩu wamenya no nginya tũgĩthiĩ tũkĩroraga ũguo rĩu nĩ tũrarora mũbango ũcio wa mbere kũrora marĩtwa tũhakikice atĩ mũndũ ũrĩa wĩ list ĩno nĩ agĩrĩire nĩ kũnyita irio wa kerĩ nĩ tũrahoya mbeca na tũrauga atĩrĩrĩ ũkorwo wĩ gwitũ rĩa bai kana wĩ Gĩtiha kana wĩ Thigio kana wĩ Gatũndũ South na nĩũĩ no wone ciaku 2,500 ikia pay bill-inĩ ĩrĩa twandĩkĩte 5183353 hau na waikia icio ithuĩ-rĩ tũgacicokanĩrĩria twĩ account twahingũrire ĩcainagwo nĩ andũ aya kamĩtĩ ĩno itũ tũkongania mbeca icio na twacicokanĩrĩria rĩ tugacoka tukauga atĩrĩrĩ rĩu rĩ marĩtwa maya nĩ tũkĩmenyete nĩ maingĩ kwĩna andũ 30,000 arĩa mena thĩna na ũngĩrora mbeca icio o 2,500 mweri ũmwe kũngĩtuĩka nĩ tũkĩhe andũ acio othe mbeca rĩ irio rĩ nĩ mirioni 75. Naigua nĩ njũĩ Mwaura nĩ ũgũkorwo ũgĩtũtarĩria ũhoro ũyũ wa pay bill tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha andũ maikie na nĩgetha ona no nginya mũndũ aikie 2,500 kana no ikie na merĩ ona merĩ kamũingĩ kega katĩa koyaga ndĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩrio na nĩ ndigũgĩikia 5 nĩgetha ũndarĩrie nyone ĩkwandĩka kĩ no rĩu tũgĩthiĩ gũkũ thĩinĩ wa icagi-inĩ rĩ kũhana atĩa tondũ mbica tũtiũĩ covid yokire andũ arĩa magũthirwo mũno nĩ andũ arĩa makoragwo Nairobi mũno ahũri a biacara amwe makĩhingĩrwo nyũmba ciao indo ciao ikĩoywo nĩ landlords mawĩra mao makĩgwa no tũtiramenya twĩ mũciĩ mũndũ ũrĩa arona kamũtu gake kanini akarĩa na ngima inyuĩ nĩ mũthiũrũrũkĩte kũrĩa kwĩna mbica ihana atĩa kũrĩa gĩcagi-inĩ kũrĩa rĩ kwĩna thĩna tondũ nĩ waigua rĩu okorwo we wĩ mũciari rĩ mwanake ũyũ waku wokire kana arutaga wĩra kwa gofu kana arutaga wĩra kambuni industrial area niwe wakũgũragĩra kamũtu nĩ waigua niĩ kwanja ndaturirwo mũno tũkĩambĩrĩria ũhoro ũyũ mũtumia warĩ na twana twake atuĩkĩte atĩ nĩ arauga tũtũ no nyendie rĩu tondũ ndirĩ na gĩakĩ na gĩa kũrĩa gĩa kũmahe tũkĩamba tũkigona tũtanambĩrĩria ũndũ rĩ tũgĩcaria mũthuri mũrũgamĩrĩri wa Kiambu County thiĩ mũciĩ ũcio mahe gĩa kũrĩa rĩu thĩna wĩkuo na nĩkĩo tũrauga korwo mũndũ no ahote kũruta kĩndũ na nĩ ngenete mũno tondũ andũ arĩa merutĩire nĩ mũndũ binafsi agakĩra atĩrĩrĩ niĩ nyumĩte Thigio kana niĩ nyumĩte Gĩtiha kana niĩ nyumĩte Mwea kũrĩa Gatũndũ na andũ acio makerutĩra magathiĩ kwanja makarora list yo ngugaga akarora marĩtwa mau mothe akauga haha hena andũ 50 ngehe gĩa kũrĩa agathiĩ akabanga na nduka cia kũu
na ritu turera muno kuruta wira na nduka niguo nigetha kindu giki urutite ri gicoke oko gicoke kuonjoria okuria mucii niguo riu nduka icio ri ikabanga idio ikaneana mundu wa boda boda agagikua mutumia mukuru agakinyirio mucii ucio nake ni athukuma igana riake riu nuona uguo na andu acio maruta wira uguo ri ukona ati kwaja ngatho irio iracokio ni mutumia kana muthuri mukuru akinyita kiondo kiu uguo ri na maithori niturona muno oi ni gikeno ni makarigwo atiriri ni he kiuria ndiraiguire ati mundu atwarirwo auririe atiriri ici ni ciakwa oi ngai akirigwo riu ri no moyo ile na iko yes wa tutariria bica mwaura iria ikuria thi it's very unfortunate ati ni murona mwinayo na ni urakiona thirikari wira uri iraruta wamba watwira atiriri kuri andu mareyandikithia makeyandikithia na mundu ni araka nyumba ya ihiga agoka kuoya mutu wa cucu mukuru utari na gia kuria bica noyo irathie kuria icagi-ini igie ya maundu ma kwiyandikithia cucu akuru ni wona challenge iria thirikari iragerera kuringana nawe ri ni atia thirikari yagirire gwika tondu ni nywe mwikuria ni muramenya uria kurathi na mbere gutigirira ati besha iria cirathie cia anake cia airitu andu mena mawathe na atumia akuru ni cia kinyira mundu uria wina thina niki kingikwo ni undu wa mbere ri ndireuga andu nio maitho maitu aigwa kuringana na wiyathi witu ri tugitia wiyathi ri tutagia wiyathi twiyathe tutietagia wiyathi twathwo ni atongoria ni maigwa riu ni kwanja undu wa mbere ni mundu wothe utindaga akiuga thirikari abotige rugamo hario ri urori uguo toguo turaruga uge atiriri haha ri hena thina uriku irima riri no rithikike mucokanirire rithikwo no mwacoka muona mwaura akihituka hau ri muone mwaura atiriri ena kiondo kia irio ni akua na ndagirire tamuria toya mwire atiriri mwaura cokia irio icio nduka-ini inyui ni moyaine kuu mucii ni mwaigua muona ati maritwa maria marekirwo ma andu akuru ati murugamiriri wa itura rianyu ni ekira ritwa ritagirire niguo ati mbeca iria iheanagwo cia andu akuru muona ni ekira ritwa ritagirire mugiririei koguo thina ni ithuĩ ti thirikari aba riu tungiamba maundu mothe ma bururi tungienda gucenjia oguo nona uguo tucokaniriirie ndi tutiraruta wira na thirikari ni kwaria na mundu tawe tugacoka twina ciana citu cikunene ta he mutumia umire athomithagia hau haitu riabai na ni wa githunguri riu London na ni mea agacokaniria aratake magatumaga irio riu o mweri arahe andu 200 irio kamucege ngewa kuguothe kwa maiko tariu kimegi kirahitukire ni mararire no igwa riu ucio ri na ndiroria thirikari ateki andu aria meko mucii magacokanirira makamenya no we na bata akamatumira mbeca kuma na kuu magathie nduka-ini cia kuu uguo ndauga makoya irio magitwaraga o mucii ithuĩ ri twambe twike atia tumenye wiyathi ni kuga atia Juria initiative ino ri mirongoreirie gukinya ha kana riria ekwandanduka tondu Ngai ni ekumiandandura tondu ni endete andu aria maheanaga ri muramiona igikinya ha ni maundu mari turauga atiriri wa mbere tutigo turatuheanaga twambe andu tuhure ng'aragu tondu ndikaga atia ndihoyagwo horo riu ri twambe tuhure ng'aragu tucoke onda tukirwaga na ng'aragu ino ri ni turathuthunda kaundu tondu riu tukioya maritwa maya ri ni turamenya haria uikaraga ni turamenya uria uikaraga gwaku na ni turamenya haha ri ungiteithika atia riu tugacoka tukararia na county government tukerana atiriri uyu twarikia kuria ri ndegutura heagwo no aheo mbegu no aheo fertilizer no ambiririe wira wa nguku no ambiririe wira wa ngurwe no ambiririe wira ungi wa guthondeka irio cia ng'ombe
na ingĩ irendio hena mĩbango ĩho tukuga twarĩkia haha rĩ matikanacoke gwĩka atĩa gũthĩna kana kũhoya nĩguo mabangĩrwo ũndũ wa kuonjorithia makũrie irio tondũ Kiambu nĩ kuheririe Nairobi mũno na gũkũ kwĩna andũ aingĩ mũno marenda kũrĩa rĩ biacara nĩ kũrutĩka nĩguo nĩ ũndũ nĩ ũhoro ũngĩ mwĩharĩrĩrie tondũ mũndũ ambagĩrĩria na kwao mũciĩ nĩ ũhoro mwĩharĩrĩrie kũũtwara gwitũ Nyandarua Kwa nyumune wakwa Nyandarua nĩ mũthuri tũyaine mũno Gavana Kameme andũ aitũ mekũhũta mũrĩ o Kiambu kwa nyurĩ rĩu na nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ sorry ũhoro wa gĩtũmi wa tũke haha ũmũthĩ rĩ ti kwĩgana nĩ kũhingũra andũ maitho no gũkorwo kwanyu kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere na tũtiũĩ na kwĩna mwaũra tani wateithĩkire na tũtiũĩ no nyende okeke atĩa eke ũguo aikare haha aheane ũhoro tuoe kuma Nyandarua kuma Murang'a kuma Nyeri kuma Kakamega tumenye atĩrĩrĩ nĩ atĩa mũreka mĩena ĩno yothe andũ marateithio atĩa na maica mao megũcoka magarũrwo atĩa matuĩke nĩ makinyanĩra rĩu tũngĩcokanĩrĩria ũguo rĩ ona COVID yahota gũtuĩka nĩ ya theria maũndũ nĩ riũa na twacoka twathererwo na twandĩke bũrũri nĩguo ũtanatwĩra ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩteithĩrĩria nĩgetha tũteithĩrĩrie rĩ thĩinĩ wa Mount Kenya region nĩ the richest counties no nĩ tũrona andũ no marathiĩ na mbere na kũrũĩrĩra one man one vote one kĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa anake aitũ matirĩ na wĩra tũgwĩka atĩa nĩgetha solution nĩ ĩrĩkũ ndakwĩra atĩrĩrĩ maitũ rĩ arĩ mũkunyani na ũhoro wa mbere nĩgetha mũndũ ahote kwĩruta harĩa arĩ nĩ mĩtugo tondũ niĩ mwenyewe ndanaruta na andũ ngoya gakundi ngamera atĩrĩrĩ we ũrenda gwĩka atĩa ũrenda gwĩka atĩa we ũrenda gwĩka atĩa ngamera ke thiĩ ũrute wĩra waku no nĩ ũndũ wa kanyamũ gaka rĩ Kamunywes ukaigua ukaheo ng'ano ti uri o wĩra ũrathiĩ ũgĩcoka kũrora rĩ hatirĩ kĩndũ mũndũ nĩ anyuire ciothe rĩu ũndũ wa mbere nĩ mũndũ ambe amenye atĩ ekunye gũtũ amenye maya maica makwa rĩ na ndĩna twana rĩ ngatũtiga atĩa rĩu he ũndũ ndambĩrĩirie nĩgetha mũndũ ambe agĩe ta rĩu gwitũ gĩcagi rĩ ndambĩrĩirie henya ndĩna mĩaka 7 o thutha wa mĩeri 3 ngamera cokanĩrĩrai mũgateng'era kilomita 10 na rĩu tondũ na tũgũteng'era thutha wa mĩeri 3 o mũthenya rĩ ũkamenya ũrĩa ũrĩkaga exercise mũkanyitanĩra hamwe mũgateng'era hamwe thutha wa mĩeri 3 tũgeka ihenya ũrĩa wacinda rĩ akaneo kĩndũ agathiĩ akaiga tũgũkũ akaiga kabũri no rĩu nĩ ũndũ wa kũmenyera gũteng'eraga o mũthenya rĩ mahũri matingĩhotana na rĩ na njohi akamenya akambĩrĩria kũmĩtiga rĩu ihenya rĩkĩgĩa ngumo maumaga nginya kwanyu Nyandarua maumaga nginya Eldoret na tukiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũkahingĩrĩrio atĩ rĩu maugaga atĩrĩrĩ andũ aya marauma na kũrĩa rĩ marateng'era mũno maratũcinda ngĩmera atĩrĩrĩ rĩu mũkwenda mwĩke atĩrĩrĩ mũthiĩ na mbere na kũgeria mũkĩrage tene mũteng'ere ona inyuĩ nĩgetha ona mũndũ ahota kuma gũkũ athiĩ ta Kipchoge na kũrĩa mũrĩmo oke na kĩgĩna kĩega rĩu koguo ũndũ wa mbere andũ nĩ mĩtugo mbeca nĩ nyingĩ mũno maũndũ nĩ maingĩ mũno mũndũ angĩka ona tũmĩgũra tũu he mũirĩtu tũraragia nao maũndũ mau ma kuonjorithia tũrauga araukire aratuonia atĩrĩrĩ wĩna taĩri nĩ ũkũrĩma thũkũma o harĩa ũikarĩte ona okorwo ndũrĩ na mũgũnda mũnene koguo ũndũ wa mbere nĩ mĩtugo na gwĩciria maica makwa magacoka gũikara atĩa nĩguo rita rĩrĩ nĩgetha tũmenye mũbangĩte gũkorwo mũkĩheana irio rĩ thĩinĩ wa Dr. Village mwagĩrĩire kũheana irio rĩ kana nĩ gũthi mũthiaga mũrĩ inyuothe nĩ gũtũmana mũtũmanaga kana mũheanaga na njĩra ĩrĩkũ tũheanaga na mĩbango 3 twathiĩ kũhoya rĩ kũrĩ andũ matũheaga irio
na magatwira atiriri irio ici ri tari kwi muthuri witagwo Bimal Shah wa Broadway haha Thika muthuri mutana na nie njugaga tutige ubaguzi tumenye mundu no muthuri ucio riu aheaga andu 500 kuu o mweri riu ucio ri ena kambuni arahoya makabanga makoya murigo ucio wa kilo 32 ukaigwo kando hau tugeta andu magoka makoya magathie nacio o mweri ucio ni undu wa mbere undu wa keri uguo ndauga turenda kuonjorithia nduka cia gicagi tukoya muthuri tahe muthuri ugwitwo General Ng'ang'a wa Mwea agathie koya andu 50 agacoka gacaria nduka kuu akamenya ino nio nduka ikuhe andu irio makabanga makamenya muthenya uria meguthie kuoya kuu ona tutire na mbica nyingi ratira ikihurwo tondu andu ni moa irio ukoya he muthuri ungi witagwo Engineer Kamunge ethigio akabanga andu 147 na nduka cia kuu na tutira o muthenya muthuri mundu amenya muthenya uria kwenda ri naigua ni ndakwira Mia Elizabeth aramithi ari ikiria kwa Michael akihe andu 200 so riu ono muthi umuthi ni keri umuthi ni wa keri umuthi kwi muthuri ungi Ngemwa uraheana irio witagwo Patterson Kamara riu o mundu akoya gicagi gia kwao akabanga andu aria mekurehe mbeca agathie nduka-ini akabanga na nduka icio iri ikurehe irio andu makoka kuoya irio kuu turathi na mbere na kwaraniria na Bwana Mwaura wa Dr Village aria manyitanite nigetha maheage andu aria matehotete ndakwiririe itonga cigutura na nduraga ndimwiraga itonga ciguthi na mbere na gutonga mugage anga ni mahoire ni kuheana tondu maundu ma Ngai matitukanagio waheana ukaheo ndungihoya ti uheo my friend kuhoya ni ugathie iguru no kire kugungi no maundu mawatho ma Ngai matitukanagio mwiragwo atiriri heana nigetha uheo umuthi ndirenda tukorwo tukiheana na nigetha tumateithiririe mundu ucio ungi o kiria kinini we nakio ukorwo gikira na nigetha athuri aya mena indo ciao matiramuhoya tondu matiri maramuhoya nigetha maibibie kiondu kiao mateithiririe andu aitu na ahoya undu umwe andu matige kuga serikali ungumania wambiriirie nawe mundu uri urathi kuoya gwiyandikithia aheo mutu na gwao ni maraka nyumba ya ihiga shuari thiini wa maitho ma Ngai no ukariha mbeca icio koguo twi haha na nigetha tuteithaniririe nigetha tumateithie tondu ka muingi koyaga ndiri riu ri Bwana Mwaura ni kurikiriria turarikiriria ndirenda wambe unjire atiriri mundu aratuma ki naku riu turatuma maita meri na dinarikio huria turateheana uteithio kuri andu angi turauga atiriri muciiri we ni wo kumenya kire ukwenda kugura no igwa ni turaheana irio no igwa ni turatuma mundu nduka-ini kuri ungi turatumira mbeca fari tukagukwira atiriri weri rugamirira mucii waku na nikio uraigua maritwa mekuingira maratagiritwo ni maramenya hahota kuingira mbeca riu tukamwira rugamirira mucii waku tutume na tondu kwina maundu makirite mutu one tukawikiria ugathie wike atia witeithie acio ambeca maraneo niki ni kuringana na ki murarora mundu ni atia nigetha aneo kana ni kuringana na mabataro ni kuringana na mabataro andu acio andu aitura nio maramenya mucii niguo kamenya uyu ena ng'aragu uyu ni murwaru mama riu ukaneana ringi ona ungire na thimu niguo ugutumira mundu ungi atia amukinyirie na uguo ni mundu ucio mwihokeku niguo ucio urakinyaniria kwa mucii ucio niwe turahoera Ngai muno niguo kuri angi matari ahokeku wahota kumutumira ngiri akinyie 5 icio mutikana makio nicio Ngai ni akamarihiria no makariha ati tuthie thiini wa M-Pesa mundu arathie pay bill lipa na M-Pesa pay bill ugathie pay bill ugathie namba ya business number 518 kidogo 518 33 53 haya 3353 518 3353 niguo ugacoka ugathie ukahinya 3353 ugacoka ugathie he account haria he account ri no andike to adopt
kana okorwo wi waku gicagire tari ni gwitu ni ria baire ngandika ria bai mbeca icio igathie ria bai ci adopt ci adopt riu ni kamite kauga atiriri kuri aria matari na muhei niguo ithui ni tugutua ici ri aya matahetwo ri ni ithui tukuneana haya ni ciathi kwiriri Kiambu County Emergency Fund niguo ciathi haya ndukimacokerere 513 518 sorry 518 33 535 ucoke wandike adopt wandike adopt okoro nduri wakuo okure kuria umite nigetha ni ciguka adopt a village niguo no korwo ni tari ndi wa gicagi kana wi wa Ndumberi kana wi wa Gatukuyu wandike Gatukuyu hau niguo ciaingira haria ri murori wa mathabu ri eguciikira gicagi kiu na tucoke riu tuneane igithii kaheane niguo irio kuu niguo ucio ni undu umwe heri andu angi me murimo na riu acio nao ni marenda ni turari kuma kiumia ri kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 6 cia utuku ri ndari na mucemanio nao tondu kwao ni thaa 9 cia muthenya tukiaria nao ni mebangite makahingura account ta America na igua ta Mary Elizabeth UK nao makatuma mbeca no mo maraugire atiriri matumaga na kindu gitagwo wave niguo wave ri ingiraga account ni ya mundu riu ni nani ndirahingurire namba ingi ya thimu ya kunyita mbeca icio 0792 871 797 Shokera ringi 0792 871 797 niguo mundu wothe wi murimu tondu ni njui ni muthikagiria Kameme nginya kuria Texas niguo uikie mbeca cia M-Pesa na mbeo ya 0792 871 797 wikire account gicagi gia kwanyu kuria mumite riu he muthuri wa Kirigiti turaririe nake uri ungi wa Juja othe ni marateithia na ni turamacokeria ngatho muno tondu o haria mundu ari thiini wa thi aigua ti he mundu urararira ni eguikia make matano na ngikorwo ndumite Kiambu ndugakiri no kuri mundu etagwo Gilbis na ni muheani muno akoragwo Seattle na ni njui ni egutuma tau ni njui ni atumite atumaga hindi ciothe na ingitu wa Kiambu koguo andike adopt andike adopt haria niguo ni tukurugamirira mbeca icio wega cikinyire mundu uria muhutu na nie nguga atiriri na Kameme TV Ngai wa muoyo murathime na muheani no we aheagwo amuongerere nigetha andu matikana hote etiguo kiugo kia mwisho no geithia andu akwanyu kamera iyo matigakiugire gukire na ndu na mageithia andu agwitu ni Kenya yothe tondu no igua mawira ni maingi ni ndamugeithia muno andu agwitu ria bai na ndimuriire maritwa mau mathondekwo uguo marathondekwo nigetha na ithuĩ tumenye uria tuguteithania kuu na andu othe a Kenya mumenye uu mundu wiathi ni kwirugamirira haria ari na kurora haria ari na ithuĩ othe no tuthondeke bururi witu Ngai amurathime na muguririe uthio wake amen thank you bwana Mwaura Ngai wa muoyo kurathime ona ni undu wa gwitikira gukira tene na kuhurana na jamu na guka kwariria Wanjiko na guteithia andu acio murateithia Ngai wa muoyo mugitire na muhe miaka mingi ya guikara thank you muno ageci ni undu wa kahinda gaka na urathimwo ni uruta wira mwega muno amen thank you muno tugacokia ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ tuma na mundu gwitwo bwana Mwaura aria marathie na mbere na guteithiriria andu thiini wa mubango wa Adopt a Village thiini wa county ya Kiambu na he challenge andu othe Mwaura aria othe me county ciothe ri Mwaura wa county ya Nyandarua Mwaura wa county ya Murang'a Mwaura ucio ungi othe manateithio ona omokire nigetha mateithie andu aria angi tondu muteithia wa muthini ni Ngai agwatagie ngwatio na wandu aria maraheo kamweke kau ga gukorwo magicokia mbeca gutwara kuria ciagirire na irio ni undu wa thirikari ona mibango ingi umenye Ngai aroraga ngoro-ini yaku na kiria wahanda no kio gethaga na no tugutonga in Jesus name ndugathie haraya ni turacokereria nguririkani horo wa The People Daily ni gatheti iria igukaga kuri we hatari marihi na thutha wa guikara turona ati andu kana andu Media Max irona ndirakinyira andu uria kwagirire na nikio marokire na mubango waku gugukinyagira thimu-ini yaku hatari na registration hatari na application hatari na data powered by Safaricom ogwikatia uthie thiini wa thimu yaku udayo
nyita thimu yaku tiga kundora uguo wonage People Daily udayo ona bwana Mwaura ndarakinyita nyita hau uthie wikire riri *550 *4# niwe koguo bwana Mwaura *550 *4# utume no watuma ni ugukorokia mukira ngatheti ya The People Daily thini wa thimu yaku hatari marihi hatari application hatari data hatari registration koragwo powered by Safaricom ukonaga People Daily o muthenya ndurimenyaga no micenjirie no iri orokorire irati ogukora umuthi ra 10 cio tuku gagikorwo ukiagio at a point of knowledge by People Daily *550 *4# ugakorokia mukira The People Daily thimu-ini yaku ndugathi hara ni turacokereria na nigetha tuthi thini wa rugambi tucokererie tuhiuke matura-ini ndurumeni matura-ini titago gicokerio kikuma county ya Nyandarua ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name.